Kuma macukuru mahingũrwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, nĩ kuonekete ciĩko cia arutwo gũkorwo na mĩtugo ĩtagĩrĩire, amwe magĩkinya handũ ha gũtharĩkĩra arutani. Nĩ ciĩko itũmĩte kuoneke bata wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria wa arutwo, arutani makĩũrio kũgathĩka mĩtaratara ya kũhe arutwo ũtaaro nĩguo kweherania meciria mao na maũndũ marĩa maracemanĩtie namo ihinda-inĩ rĩrĩa maraikarĩte matarĩ macukuru. Nĩ tũrabanga mohoro ma kĩndũ twĩtaga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo psychosocial support. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe tũrera tondũ ciana ici iracokire thukuru, ciana ici itiĩkĩtwo counseling na rĩu nĩ ũgakora ciana imwe ciĩna mathĩna maingĩ mũno ciũkĩte namo, ciĩna ma stress, na rĩu ciana ici nĩ irabatara rĩu kũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha maũndũ mau matige kũhanĩka. Ninahimiza walimu wawe na vikundi mbalimbali ambavyo vinakuwa vikundi vya ushauri, kushauri au wanafunzi ili wageuke kutoka kwa ile tabia ambayo walikuwa nayo wakiwa nyumbani na waje na hiyo tabia ya kuwa kwa shule. Nĩ kĩbarũa arutani marabatara gũkinyanĩria na wetereri mũnene kuona arutwo amwe mahota kuoya ihinda gũcokia meciria gĩthomo-inĩ gũkĩririkanwo amwe nĩ mareingĩranĩtie na ithũkũ mabiacara-inĩ itiganĩte. Watawashauri polepole na wataendelea wataendelea mpaka watakuwa katika ile hali ya kuja kwa shule na kuendelea na masomo, kwa vile ni muda mrefu wamekuwa nyumbani, wengi wameingia kwa biashara na wameshika fedha. Wanapokuja pia walikuwa wanavaa pia nguo ambazo zinafanana kama za wanadada wengine ambao wako kwa shule. Sasa wakikuja ni shida sana. Ũhoro ũyũ wa arutwo gũthũkia mĩtugo nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene, aciari magĩthitangĩrwo kũregeria mwaro wĩra-inĩ wao wa ũreri ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ mĩeri 10 rĩrĩa arutwo mararĩ mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.